Mwena niĩ mwarĩ wa ng'ethe ndagĩcokereria nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria tondũ ndĩgĩkwĩrire kĩrĩko nĩ thire na nĩ ngũgũtemeire no nĩgetha ndĩgĩkorwo tũkĩnyitana nawe kana angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitana na ithuĩ. Mweri wa June nĩ mweri ũkoragwo ũigĩtwo kando nĩ ũndũ wa kũmũrĩka men's mental health awareness, nĩ gũkorwo tũkĩhe ũtheri harĩ maũndũ marĩa maragia arũme hakinya nĩ maũndũ ma meciria. Mĩrimũ ĩngĩ ndĩkoragwo ĩ physical, ndĩonekaga, no nĩ ĩkoragwo ĩ mental, na rĩrĩa ya mathĩna moka, na it's normal, nditi cia mũtũrĩre nĩ ciũkaga na maũndũ na ihuhũkanio igoka, no kaingĩ arũme hihi nĩ marathukio na gũkoneka ta marathukio na njĩra nene mũno makĩria. Nĩ tũrona ona ũthuthuria wa suicide numbers ciaheanwo, arũme nĩo marakorwo namba ciao ciongererekete na njĩra nene mũno makĩria. Ngĩaranĩria na ageni akwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tũkugaga arũme kaingĩ nĩ maremagwo nĩ kwĩitũrũra, nĩ kwĩyaria, hihi nĩ ũndũ wa ũrĩa makũrĩte. Mũndũrũme hihi ona rĩmwe nĩ eragwo ndekũrĩra, koguo nĩ maũndũ maingĩ tuonaga. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaria mamwe ma mathĩna marĩa macũngagĩrĩria, na twarie kĩndũ gĩgwĩtwo kĩhiko kana marriages na ũrĩa iracangĩra maũndũ megiĩ mbeca, tondũ onacio no icangĩire na njĩra nene. Na rĩrĩa ihuhũkanio ici cioka rĩ, arũme megwĩtiria na njĩra ĩhana atĩa? Ngĩciria ũhoro wa topic ĩno, nĩ ndĩraigua gakĩeha kĩnene mũno, because ageni akwa, rĩrĩa twa lose, when we lose men in the society, na ndĩrenda kuga o haha nyanĩrie na ndorete kamera ĩno, arũme mũrĩ a bata mũno, arũme nĩ a bata mũno thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo society itũ, tondũ tũtingĩ compare bata wa arũme na atumia, na nĩ makoragwo meho, mĩgambo ĩho, mũndũrũme ona aria nĩ tũiguaga. Ti atĩ atumia ti a bata, aca, but they are very special. Koguo rĩrĩa tũraigua namba nene nĩ tũrorĩrwo nĩ arũme aitũ, no ngaigua kĩeha mũno makĩria. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ageni aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No mbere ndayarikana, no ngũkũnengeria ciringi 100,000 kana ciringi 300,000 harĩa thĩinĩ wa Mpesa yaku. Paybill nĩ 137171, account nĩ ũkwandĩka ndemwa K na ũgekĩra ciringi ciaku 99, kũnengeria ciringi 100,000 kana ciringi 300,000, and a bonus of 10,000 Kenyan shillings kũrĩ ahotani erĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. So you could be ũmwe wa arĩa mekwĩhotanĩra. Harĩa hothe ũrĩ, ndũkaigue wĩna thĩna, wageria mũnyaka waku thĩinĩ wa 137171, no ũkorwo wĩ mũhotani witũ either wa gatatũ kana wa kana wa 100,000 kana 300,000, na no ũnengerio a bonus of 10,000 Kenyan shillings rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Koguo geria mũnyaka waku, wahota gũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa mekwĩhotanĩra. Ndĩkĩnyite ageni akwa ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩrika. Na the beauty is nĩ arũme, koguo niĩ cia arũme ndingĩtabania, no ndeithirie kũria ciũria. Mũrĩega? Tũrĩega mũno. Karibuni sana. Thengiũ, thengiũ. Kinyaci ndũkĩrĩ mũgeni, koguo reke Twambie na mũgeni. Twambie na mũgeni, mũndũ gwĩtwo Reverend Dan Njeru. Good morning. Morning to you. Ũhoro waku? Mwega mũno. Njĩtagwo Dan Njeru, ndĩ mũtungatĩri wa kanitha wa PCA kũrĩa Karen. Kanitha wĩtagwo Mũtero. Na nĩ ngenete mũno nĩ gũka thĩinĩ wa studio kwaria ũhoro wa arũme na mental health. Ũrĩ o mũtaarani in that? Ĩĩ, makĩria ma ũguo ndĩ counseling psychologist. Koguo ndĩ mũtaarani na ndĩ mwarimũ, nĩ thomithagio university. Nĩ nyitanagĩria maũndũ maingĩ matiganĩte. Na koguo ndĩ haha ngĩaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa meciria wa arũme, mahinda marĩa tũrona arũme mahinyĩrĩkĩte mũno, na angĩ makeyũraga, na angĩ magate mbaũ, magate gĩtaranio kĩao nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marigicĩirie. Na koguo mweri ũyũ ũrĩ mweri wa mental health ya arũme, nĩ wega tũgĩciria ũhoro wa arũme na tũma encourage kwaria, tondũ hau nĩho thĩna ũkomeire. Nĩguo. Aya, karibu sana Mr. Dr. Love. Ndiye huyu. Willy Kenyatta. Yes. Tũgeithie. Thengiũ mũno na nĩ ndakũgeithia mwĩroreri witũ o harĩa hothe ũranyitanĩra hamwe na ithuĩ. Rũcinĩ rwega, tũrĩ arathime na tũgakena nĩ gũkĩroka haha nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria na athuri. Na ndĩrenda gũgwĩtĩkia to athuri tu tũgũkorwo tũkĩarĩria, tondũ ona atumia nĩ tũgũkorwo tũkĩmahe ũrĩa maguo nĩ kũhandwo athuri aya, tondũ nĩ ũgũkora andũ angĩ, athuri angĩ maraingĩra thĩinĩ wa gũkorwo na thĩna wa meciria wa mũtwe nĩ tondũ wa mathĩna marĩa marakorwo kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Koguo tũkĩarĩria athuri rĩ, orona atumia oronao no tũgũkorwo tũkĩmarĩria. Koguo ona mũtumia wĩ hau onaye wĩ karibu sana. Marĩtwa makwa gagĩtwo Willy Kinyash kana ndagĩtarĩ wa wendo, na kĩmonio monio nĩyo Dr. Love. Na ndĩ mũtarani, ndaranaga na kambuni ĩtagwo Couples Wheel, na oroho ndĩkĩrĩ mwandĩki wa mabuku, na oroho ndĩkĩrĩ baba, na ndingĩgĩtuĩka baba itarĩ mũthuri wa mũndũ. Koguo ndĩ mũthuri wa mũtumia. Ĩni. Alright. Yes. Na ngwenda twanjĩrĩrie harĩ mũndũ gwĩtwo Reve. Nĩgetha twambe tũrore itemi tondũ nĩ tũnyite mũtũrĩre nĩ tũrĩ nĩ itugĩ nyingĩ mũno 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 makĩria na tũgĩkuruhania kĩndũ gĩgwĩtwo mental health ya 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 arũme na mũno makĩria kĩhiko-inĩ tondũ nĩ tũrona he andũ marathukio mũno makĩria na tũkaigua statements ta kĩndũ gĩgwĩtwo man up. Kaingĩ tũngĩona nginya arũme rĩrĩa tuge mũndũ oroirwo nĩ mũndũ endete rĩrĩa hihi ekũgirĩka mbere ya andũ na tanona nginya andũ very prominent makĩgirĩka nĩ ũiguaga comments "Ah, akĩhota atĩa kũrĩra mbere ya andũ mani awe hau we ah, hau kĩnyaci nĩ Acha mama. atũgũithia socially ũrĩa tũhana construct ũrĩa society hana rĩ nĩ ĩratũma athume mathinĩkĩrĩrio mũno makĩria nĩ ũndũ wa kwĩrwo you need to toughen up na ndiraiga makorwo me soft nĩ nĩ maratũma balance ĩyo ĩgakorwo ĩna thĩna. Actually ona nĩigua atumia makiuga matingĩenda mũndũrũme soft na mũndũrũme ũrarĩra na mũndũrũme ona nĩ emotions na mũndũ nĩ emotional being, mũndũ wothe nĩ emotional being. Na rĩu ona tũreretwo tũkanachwo tũrĩ arũme. Ndaneo maita maingĩ gĩkũra mũndũrũme ndarĩraga, mũndũrũme ndonanagia maithori, you need to man up. Na ũndũ ũcio ũgathiĩ na mbere ũgatũma mũndũrũme akorwo e mũndũ very rigid, mũndũ ũtonagia emotion ciake, ndahotaga kwĩ express ona hĩndĩ ĩrĩa e mũrakaru. Nĩ kũ ekagĩra maũndũ make na thĩiniĩ. Na thĩiniĩ wa psychology tugaga atĩrĩrĩ, ũngĩona ũndũ ũkũgwĩtĩra hinya wage kũrĩra, maithori maitĩka thĩ, ũngĩrĩra maithori maitĩke thĩ, macio nĩ gũthambio mathambagio nĩ mbura na magathiĩ na ũgatuĩka wa kũhora na thĩiniĩ. No ũngĩaga kũrĩra na nja, ũrĩra na thĩiniĩ na ruo rwa macokaga nda, macokaga na kũu thĩiniĩ na ruo rwaku na kĩeha kĩrĩa ũrarĩ nakĩo gĩgatũra gĩkũgia kahinda kanene na gĩgakũrĩa kahora, na ngwĩciria ũcio nĩ ũrĩte arũme kwa ihinda inene mũno. Koguo nĩ wega kwĩra arũme, nĩ wega to kũrĩra tondũ rĩmwe ndũngĩona maithori ma kũrĩra, no nĩ wagĩrĩirwo kwĩ express, kwaria, etha mũndũ mwarie nake kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ũhote gũkĩete kũ addresswo ũcie na andũ arĩa angĩ, na through kwaria nĩ kũmenya atĩ ndũrĩ wika thĩinĩ wa thĩna ũrĩa wĩnaguo. No ũngĩkira thĩna waku ũkũrĩa o kahora na ũgakũnina kũu thĩinĩ. He kĩndũ interesting gĩoka thĩinĩ wa meciria makwa. I don't know okay, inyuĩ erĩ ndiũĩ nũ ũrĩa arĩte gacumbĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Ngwĩciria nĩ niĩ onakwa ena kĩrĩ. Ndiramenya tondũ rĩu haha rĩ na ndiĩ kĩũria. Cia mbeca. But ndiũĩ nũ wa our forefathers tondũ niĩ of course ndigĩkorete baba right now he would be around 60 something. Arĩa rĩu arĩa maciarĩte a baba hihi arĩa aciarĩte anyu rĩ, arũme hĩndĩ ĩyo how were they dealing with issues hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo ngwĩciria arũme nĩ magĩa na ihinda rĩega rĩa gũikara na kwaria. Na makĩaranĩria arũme nĩ mathiaga kũndũ gwĩtumberia na makahota kwaria maũndũ mao na mũndũ akamenya ndarĩ wika thĩna-inĩ ũrĩa arĩ naguo. No nĩ tondũ wa social fiber nĩ ĩthũkangĩte, koguo iciko ta icio itikoragwo ciĩho, wĩkoraga wĩ ika, wĩ isolated, na rĩu no ũthire wĩthikĩre mũciĩ na mathĩna maku na mũrigo ũcio wa kũgomera ũkona ta ũrĩ wika no ũtuĩkaga very huge burden. Na nĩ tondũ ona ũrĩa andũ mareretwo rĩ, tene twatuĩkaga tough nĩ tondũ wa kũrerwo nginya na mathĩna maingĩ mũno. Na mũndũ atuĩkaga nginya wa kũhota kũrindĩ mathĩna make. Thikũ ici andũ arĩa mekuo matihota kũrindĩ mathĩna mao, the coping skills. Okay, gũcope. Gũcope na thĩna waku ũkona tarĩ we wika, ũkona ta thĩ yakinya mũico. Ũkona mũndũ ũcio nĩ enda kwĩyũraga, ũkona mũndũ ũcio nĩ atuĩka nĩ acoka, na ũngĩona mũndũ atuĩka isolated na nĩambia kwĩ eyeherania na andũ na andũ arĩa angĩ, kana mũndũ arĩ mũkeni akira o rĩmwe, hau hena gathĩna. Nĩ kuona mũndũ ũcio nĩ athiĩ through kĩũndũ atahota kũhandle na kĩambagia kũmũrĩa na thĩiniĩ. Na thikũ ici nĩ ũrona andũ matirĩ na coping skills, matuĩka so much overwhelmed nĩ maũndũ, ũkona mũndũ ũcio nĩka kĩũndũ drastic, either akeyũraga kana akora mũtumia na ciana magathira othe, kana ageka kĩũndũ kĩnene kana hihi gĩkũiguĩkana akorĩra njohi-inĩ na maũndũ mangĩ akĩgeria gũcope na thĩna wake. Okay, aya, ngwenda tũkĩhe rĩrĩ wini huhũkanio cia mũtũrĩre, it's given. By the way, ngwĩciria mathĩna maitũ manjagia rĩrĩa wacomoka kũrĩa ona kĩo mũndũ arĩraga tondũ mathĩna kana nĩ mbeca nĩ ũgũtahwo kana nĩ marũni kana nĩ challenges cia wendo, maũndũ maya no nginya moke. No ngwenda tũrore atĩrĩrĩ, rĩu thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, nĩkĩ kĩratũma hihi mathĩna maya na mĩnjũĩ marĩ kuo nĩ kũremwo tũremetwo nĩ kũ-deal namo ta arũme nĩgetha magacangĩra gwĩkora atĩ na kwĩna Maũndũ marakũp namo nĩ ta njohi-inĩ. Hena andũ megũthiĩ kuga nĩ athikagĩrĩrio kwa mũpango nĩ atĩa nĩ kũrathiĩ na mbere? Is marriage nĩ ĩracangĩra? And marriage is meant to be beautiful. Twambe twambe tuge ũguo, yes. Reke nyambie na kuga, tũkĩaria ũhoro wa kĩhiko rĩ, ũndũ wa mbere ngwenda kuga nĩ atĩ marriage is not a destination but it is a journey. Nĩ gathabarĩ. Nĩ gathabarĩ. No rĩu ũrakora ũngĩrora mahinda marĩa mahĩtũku rĩ, aciari aitũ rĩ, nĩ marĩ na this understanding kwerewa atĩrĩrĩ, by the way, gũka hamwe tũikaranie hamwe rĩ, nĩ karũgendo na nĩ gathabarĩ. Na nĩkĩo kuona he maũndũ aciari aitũ momagĩrĩria inyuĩ rika rĩrĩ mũtangĩũmĩrĩria ũmũthĩ. Ngiuga tu oro- ngiuga tu oro- Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ tũtiragĩa na that understanding ya kũmenya atĩrĩrĩ, kĩhiko nĩ gathabarĩ. Tũreciria wahika nĩ wakinya. Wahika. No wahika ndũnakinya. In fact, nĩ hĩndĩ mwambia rũgendo. It is said it is only in marriage wambagĩrĩria na kũheo certificate. Thukuru ici ingĩ ciothe wamba ũgathiĩ ũgathoma mĩaka 2, mĩaka 4, 6, 7, ũkaheo certificate. No ĩno wambaga ũkaheo, ũgacoka ũgatũmwo, ũkerwo atĩrĩrĩ, rĩu thiĩ ũgathome. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ karũgendo. Na rĩu nĩ tondũ wa kwaga understanding ya gũkorwo tũkĩmenya nĩ karũgendo rĩ, nĩho ũrakora rĩu maũndũ maya ma ihiko nĩ maracangĩrĩria athuri gũkorwo nĩ matuĩka kama, kana nĩ mahana ka marahinyĩrĩrio, magakorwo rĩu nĩ mambia kũingĩra na ũhoro ũyũ wa gũkorwo na thĩna wa meciria. Na njuge atĩrĩrĩ, ge gathabarĩ, kĩndũ kĩa mbere tũrabatara tũkorwo nakĩo nĩ ũhoro wa kuohanĩra. Nĩ tondũ ũhoro ũyũ wamenya nĩ karũgendo twĩnako, tũraiga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ no ahĩtĩrie, mũtumia ũyũ no ahĩtĩrie, koguo nĩ ndĩna ndĩ ta mũndũ no njũke na njuge atĩrĩrĩ, nĩ ngũtuĩka wa kũmuohera nĩ tondũ wa maũndũ maya na maya. Koguo ũhoro ũcio wa gũkorwo athuri rĩu marakorwo mahinyĩrĩirie tondũ arokire areka kaũndũ, we wĩ ta mũtumia rĩ, ndũnamuohera, koguo o hindo wĩikaraga ũkĩmũririkanagia. Mweri 22. Emergency. Mwaka wa Na nĩ kwarĩ na riũa rĩnene mũno. Arakũria atĩ, "My dear wife, nĩ ndiagarũrũkire." Arakwĩra, "Nĩwekire ũndũ." Maga tũgatũra tũroraga mabuku ma tene tũkamaguũria. Nĩ wakora rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũracangĩra, nĩ tondũ ũgakora mũthuri ũyũ rĩ, nĩ atuĩka rĩu affected. Rĩu ũgakinya ũgakora nĩ akuirwo nginya rĩu gwakinya nĩ hwaĩ-inĩ rĩ, ona areyũria atĩrĩrĩ, ndacoka kũ? O kũrĩa ngumĩte nokuo ndacoka. He my friend onire mũtumia akiuga tondũ ndegũtuĩkaga athuri mwĩragwo, when you find a wife, you You find find a good a good thing. Na kĩndũ kĩega gĩtigwo nĩ gũkũrehera ngũĩ stress. Na haro. But nĩ tũĩ o toguo waiga nĩ thabarĩ. Hingo ciothe mũkoragwo mwĩ mwĩ in good terms. Mũtumia ũyũ woka eta helper rĩ, why, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũrũme aigue nĩ ekũremwo kũmũhingũkĩra ngoro rĩrĩa aragerera maũndũ maritũ? Tondũ no ngamenya mũndũrũme nĩ akoragwo na nditi nene mũno ya kũrũgamia mũciĩ. From financially, nĩ arendwo akorwo ho, nĩ arendwo onie ciana ici akorwo ho. I mean, both genders, yes, but I feel like mũndũrũme nĩ akoragwo na itemi nene, aremagwo nĩ kũhingũkĩra help ũyũ wokire nĩkĩ? A very good question, na nĩ ngwenda atumia mathikĩrĩrie na manyite haha. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmaga arũme aige aingĩ mage kũhingũkĩra atumia ao nĩ tondũ wa kwaga gũthondekerwo kĩndũ gĩtagwo safe environment. Safe space. Safe space ya kũreka mũndũ oke eitũrũre. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩa mbere ndoka ndeitũrũra kũrĩ we, wambia kũnjĩra, "We mũthuri ũyũ wĩna wana mũno," the next thing I'll do, ngũthiĩ gwetha mũndũ ũngĩ wa kwĩitũrũrĩra. Haya, so nĩ tondũ kũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩrio ndinathikĩrĩrio na ndinaheo kanya. Koguo nĩ ndumie warie. Thikĩrĩria. Na ndi- Onokorwo ndira make sense, he kanya nyambe. Kũria ũraya ũraya ũngĩra. No makĩria ma ũguo rĩ, harĩ ũndũ ũngĩ ũkorwo na thĩna. Ndakũhingũkĩra ngoro, no wamenya tũndũ tigana na twakwa. No rũciũ twagĩa na gathĩna nawe rĩ, ũgũtũmĩra ũndũ ndakwĩrire kũngũtha naguo. Ũngĩka ũguo ndingĩigua ndĩ secure rĩngĩ kũhingũkĩra ngoro. Koguo ndĩkũraga ũguo kona ngirĩte oro ũguo. Na nĩ ndaraga ngĩaria ciugo ciakwa, tondũ atumia ũkĩaria akorwo akĩ pick na tũndũ tũrĩa tuothe ũraria rĩ, amwe nĩ matũmagĩra against you. Nĩkĩo ona ũngĩkora mũthuri thĩinĩ wa kĩrĩa kĩũndũ Na ũmũnyite ona red handed, mũthuri ũcio agĩrĩirwo gũkana. Deny, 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 it deny. wasn't me, I wasn't there. Tondũ the moment you admit, Own. atumia aingĩ matiũĩ kuohera na kũriganĩrwo. They always revisit the issue na akũrikania nĩ wekire. Kwa athuri aingĩ nĩkĩo onaga mahingara na ndaramenya nĩ atĩ kuga agũkenie na nĩ meohaga na mĩario mũno. Athuri. Athuri koguo the only thing they find safe is to Is keep quiet, quiet. Tondũ hata kwaria gwĩ kaũndũ gatũmĩrwo against them. Yeah. Haya, tucoke rĩrĩ, bara nginyo, tondũ kwĩmenya nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria. Na I am happy twĩna andũ mena psychological understanding. Kũmenya rĩrĩa maũndũ moka rĩ, njiguaga ũũ, nĩ ndĩraigua ta nginyire haha, nĩ ndĩraigua rĩu gũtirathiĩ wega. He bata mũno ona andũ mata kana wĩ kĩhiko-inĩ kana ndũrĩ kĩhiko-inĩ, any man aikare akĩmenyaga, niĩ ndĩ wa mũthemba ũyũ, niĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩndakaragia, tondũ ona ngĩtaũkwo mental health rĩ, ithuothe we go through twĩragwo twĩrĩ na kadigiri ka ũgũrũki. Ũgũrũkani. O mũndũ no kũmenya rĩrĩa kũkũnyita maũndũ matanakĩra, is it very important? Self awareness. Very, very important. Nĩ wega kwĩmenya limit ciaku wĩ mũndũrũme, na kwĩmenya nĩ kũmenya we mwenyewe na kũmenya environment ĩrĩa thĩinĩ wayo, na wahota kwĩmenya nĩ ũkũhota kwĩ manage. Wakorwo nĩ ũhiũkagĩrwo, ũkamenya nĩ ũhiũkagĩrwo. Wakorwo nĩ commitment ĩrĩa ũramake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, don't overcommit, tondũ imwe ikoraga mũndũrũme neka what we call unrealistic expectations kana kwĩ commit, acoka akaremererwo, atuĩka overwhelmed nĩ maũndũ. Koguo nĩ wega gũtuĩka self aware, ũmenye we wonaga mbeca cigana ũna, ũmanage na wĩikare within your means. No ũngĩthiĩ wĩ commit mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre, stress nĩ yũkaga, na rĩmwe mũndũ ecommit atakũmenya, tondũ nĩ gwetire ũhoro wa rĩmwe nĩ moragĩra kũrĩ mpango. Mpango, na rĩu mpango nĩ mũtego. Rĩu ũgakora hau wathiĩ oheka harogĩa kana, rĩu hau nĩ wagĩa na thĩna ũngĩ na ũthiĩ hangĩ. Rĩu ũkora mũndũ ũrũme aikarĩte ũguo, mathĩna marĩa namo areciria e blank ũguo, ekirĩte oro ũguo, maũndũ marĩa akuĩte na ndangĩgweta tondũ ndangĩkĩenda gwĩka atĩ- nĩ haro. Koguo nĩ ũkĩrakĩra mathĩna marĩa ekĩte atĩa, Enamo. apairĩte thĩinĩ wake, na rĩmwe agatuĩka nda arikana handũ harĩkũ? Harĩa. Handũ harĩa arĩ o wiki na ndarĩ mũndũ angĩhingũkĩra ngoro, tondũ ũrĩa ngwĩrire, ĩrĩa rĩmwe megũcemania matiaragia ũhoro wa maũndũ mao, matiaddressaga feelings ciao. Okay, I've never, okay, fine, of course ndanagĩikara na arũme no matingĩkĩaria maũndũ ma arũme ndĩho. Koguo rĩ, rĩrĩa arũme maikara thĩ, tondũ atumia, we all know, ithuĩ kana nĩ cai tũranyua kana nĩ kĩ, ithuĩ Gũtirĩ rika. Ithuĩ tũtirĩ nginya haha lift-inĩ no cemanie namo. No mwĩre maũndũ maku makwa mothe. Mothe no. Ĩ nginya matatũ-inĩ No ũraingĩra. ũcio. Arũme Ũkiuma twaragia hau. ũhoro wa rĩrĩ, facts na ideas, na to nginya tũmenyane marĩtwa. Ta rĩu he ikundi twokaga nao kĩroko, na nĩ tuokete kahinda kanene mũno nao, tũthiaga tũgathiĩ kũ walk exercise, eh? No ndigũkwĩra marĩtwa mao, tiragia marĩtwa, no tũyaire nĩ tũrĩ arata na tũtigũkanagĩra ngoro, tondũ ithuĩ tũkoragwo twĩ magoru mahĩa. Ndingĩenda gũkuona weakness yakwa, koguo twaragia from a point of strength. Tũtirenda gũtuĩka vulnerable, gĩkĩ gĩtwo vulnerability. Vulnerability. We don't open ourselves to one another, na koguo mũndũ akĩra mathĩna make mũkona te sawa, arabu maikaraga mũkaga mũndũ nĩ athire njohi-inĩ na akĩremwo. Rĩu nĩo twanagia ngani athire kũ. Ũgacoka ũkaigua maũndũ marĩa arageragĩra rĩ, na mũtũraga nake, mũrĩaga nyama nake rĩ, ũkarigwo arega kwaria nĩkĩ. The way we are wired, we are wired differently than women. Arũme, okay. Eh, No, yeah. But we need to encourage men. Though we are wired like that, we are also social beings. Tuhote kũhingũkanĩra na gũteithania, nĩgetha wakorwo kinya njui nĩ mũrata wakwa rĩ, ngenda kũmenya family yake ĩhana atĩa, ngenda kũmenya biacara yake ĩrathiĩ na mbere atĩa, nĩgetha ahingũke anjĩre atĩrĩ, nĩkũ Nĩ kũũru. Nĩ kũũru. Na akorwo ĩ kũũru, mũndũ uge nĩ kũũru, ti kuga nĩ kwega. Ithuĩ nĩ agĩkũyũ tũgeithanagia wĩ mwega, ĩ ndĩ mwega mũno, na ngeithi icio cia maheni mũno, ta mũndũ akorwo e mwega kana Mwathani agocwo, na tũkaruta ũira, no maũndũ ti kĩ? Ti mega. Ti mega. Hau niho thĩna wa arũme ũkoragwo, tondũ tũcemanagia tũkaria mũno maũndũ ma bũrũri, siasa, maũndũ manene ma idea ma biacara, no ndingĩikara ngorwo address feelings ciakwa na emotions. No atumia macemania nĩ augaga, mũthuri ũcio nĩ ngoma watũma njigue ta ngũgũrũka. Nake akauga, aku nĩguo hana, nake wakwa hana. Mũgateithania kĩ meciria. Men are not like that, and that's where the problem starts. Thĩna rĩu, thĩna wĩ hau, na twaria ũhoro wa loss, tondũ mũtũrĩre-inĩ o ũrĩa tũthiaga Na mbere, loss nĩ ũkaga na njĩra nyingĩ mũno. Ta rĩu mĩaka ĩrĩa rĩu no njuge ĩrĩa tũkĩrĩ nayo kana ithuothe haha, in one way or another, nĩ ũkũgĩa na loss. Nĩ ũgũte wĩra, nĩ ũgũte kandarathi, nĩ ũgũte mbia twanakonwo, nĩ ũgũte mũciari kana mũndũ ũgũkuhĩrĩirie, either a brother or a sister. Gũ process emotion icio, na rĩrĩa mũndũrũme erwo, ona ta rĩu mathiko-inĩ, mũndũme ona ĩkorwo nĩ brother, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo strong nĩgetha masista maigue me sawa. Arũme magwo nĩ, okay, ndikũria arũme as human beings, toguo nĩ gũ process emotion ici tu atĩa? I think the first thing, and I remember hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha rĩa mũico, nĩ ndaririe ũhoro wa arũme gũkorwo na mawĩigwi na feelings. Nĩ wega andũ makoragwo makĩmenya ona arũme nĩ makoragwo na ũndũ ũcio wa mawĩigwi, na koguo nĩ wega ku express your emotions. Ndũkareke cigũthumbũre wĩ wiki, express them. So wakinya handũ waigua karĩ kũrĩra ũrenda kũrĩra, it is okay, you can go ahead and cry, ndũkamake. No rĩu ũhoro ũyũ wa loss, ũndũ ũrĩa twaguo nĩ kũũnyita rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũ accept, gwĩtĩkĩra when you lose You that lose. job. Ũgetĩkĩra, by the way, nĩ ndatuĩka wa gũbutwo wĩra. When you lose a loved one, ũgetĩkĩra mami witũ nĩ arahurũkire, mwana wakwa nĩ arahurũkire, because healing yambagia na kĩndũ kĩa mbere gwĩtĩkĩra. Oro nawe thaa ici ũngĩkorwo wĩna gathĩna ka mwĩrĩ, ũtangĩamba gwĩtĩkĩra, ndũngĩoya ikinya rĩa gũthiĩ thibitarĩ. And so it is start with accepting, wĩtĩkĩre, then after gwĩtĩkĩra ũkaingĩra he kĩndũ gĩtagwo adjustment, ũkambia gũcenjia. Ndĩrarĩ wĩra ndĩramĩkaga kana ndĩrarĩhagwo half a million o mweri, rĩu thaa ici ũguo hana rĩ, ndĩrona 100,000. I need to adjust. Ũgĩkorwo ciana ciakwa irathomagĩra thukuru ndĩrarĩha school Tũmenye ũrĩa fees tũgwĩka. 200,000 rĩ, njuge atĩrĩrĩ, ona ciana ici cirathoma thukuru ya 20,000 rĩ, no ciana, so no ndĩmarute gũkũ marathomaga mathiĩ gũkũ. Ũngĩkorwo ndĩraikaraga nyũmba tũrarĩha rent ya 200,000 rĩ, na ndĩramĩki 100,000 thaa ici rĩ, ngũ afford atĩa? No rĩu ũkoraga andũ nĩ marega. One, nĩ arega ku accept. Then if you have not accepted, then it is hard for you to adjust. But denial is still a process ya kũhona. Yes. Na he andũ maikaraga kahinda Part of mũno. it. He kahinda, na rĩu kĩrĩa gĩkaga rĩ, ũkoraga andũ aya rĩu ona maraingĩra mathĩna-inĩ zaidi tondũ Aya denial. Ĩni, tondũ rĩu wĩkaga atĩrĩrĩ, wambagia rĩu kwambia gũkomba, ũrenda kũ maintain a certain lifestyle ĩrĩa for now ndũngĩhota. So what you do, ũrĩhũragĩra Reverend Daniel ũkamwĩra atĩrĩ, ta njikĩria 200,000, kandarathi yakwa nĩ iraingĩra next week, but you are sure gũtirĩ kĩndũ kĩroka. So ũkaima kwĩ Reverend Dan, ũgoka kwĩ non CC, ta njikĩria 100,000. Koguo ũgakora ũrathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa kũrega gwĩtĩkĩra rĩ, ũrathiĩ na mbere na kwĩyenjera kaburi kana irima, tondũ rĩu ũrambia gũkomba mbeca and that is what is killing many men today. And I want to speak to all men, ndĩmere, hĩndĩ ĩrĩa wa lose wĩra, ĩtĩkĩra, accept, and then start adjusting. Let me tell you, kuga nĩ wagwa ũmũthĩ ti kuga ũgũtũra ũgwĩte. I know kwĩna andũ managwa na magokĩra rĩngĩ. And so the best thing is, nĩ ndagwa ĩ, nĩ ndetĩkĩra, I need to adjust. Okorwo nĩ gũthama, nĩ ngũthama thiĩ njethe nyũmba ĩngĩ. If it takes ona gũthiĩ kũndũ kũraihu ũkũhũranwo na andũ arĩa makũĩ, tondũ rĩu ũgũkora andũ angĩ nĩ maraconoka, ũkoretwo ũkĩ drive V8, all of a sudden rĩu ũrahũthĩra matatũ, somehow na hau. Ĩ, na nĩ pakagwo. Tũgĩkora Unaona? nĩ ndoĩ mĩciĩ ĩrĩa ngari yaigĩrĩirwo magũrũ ĩkĩhuhũka, rĩu ĩkenje kũigĩrĩrwo iratũ. And so if it takes ũkorwo ona nĩ ũkuma Nairobi ũthiĩ Nyĩrĩ, wembie mũtũrĩre mwerũ, ũgathiĩ kũndũ nginya gũtirĩ mũndũ ũkũĩ kũu, gũtirĩ mũndũ wakũria kĩũria ona kuona barabara ũgĩtembea, wanyita? And so it is okay. So you need to accept and then adjust nĩgetha mũtũrĩre ũhote gũkorwo ũrĩ free. Ĩĩ. Kaingĩ rĩ, mũtũrĩre-inĩ tũtũirwo nĩ kũhoya ũteithio. It's asking for help. Ũngĩrora ona mũtũrĩre ũkoragwo ũhana na nĩ tũkwarĩtie haha, nĩkĩ gĩtũmaga, okay, na nĩ kũrĩ ũteithio wa kũria friend, but rĩu he handũ hakinyaga ũgabatara gwetha ũteithio wa mũndũ ũngĩ in terms of, let's say, a therapist, tondũ tũgĩũkire gwetha kĩhonia. Arũme Rĩu tigana na therapist tondũ tũtigĩre hau. Mana nĩ tũkoragwo na mandagĩtarĩ mũndũrũme na tũkĩ discuss maũndũ nĩguo mũndũrũme ũmũthĩ arigitwo na gathĩna kanini rũciũ akahora rĩ rĩngĩ mũkamũthika tondũ ndathire tene rĩrĩa aiguire kaũndũ. Why is it so hard? Ĩtagwo stigma tondũ mũndũrũme wa mbere ndendaga kũ expose thĩna wake, ndendaga kuga he thĩna. Tondũ ona Na nĩguo- rev nginya raini-inĩ ya thibitarĩ ndĩ mũthi of course ithuĩ tũrĩ atumia tũrĩ athiĩ thibitarĩ. Nĩ stigma na kwĩiyũria tondũ mũngĩona mũndũ me thibitarĩ rĩ, mũndũ ũcio nĩ mwĩhĩre mũno. Mũguthũkiei. Ĩ mũguthũki angiuga nĩenda gũthiĩ thibitarĩ ateng'erio tondũ nĩ ehĩirwo mũno. Na amwe maragwa magĩthiĩ na bara tondũ nĩ aigua karuo kau na ndenda kũ acknowledge nĩ aigua karuo karĩkũ na ugire harĩa akũ accept acknowledge that pain. Ndaretĩkĩra. Either it's emotional pain or physical pain, me acknowledge nĩgetha ũ addresswo. Koguo ndaretĩkĩra nĩ arehe hinya na nginya nĩ arathua na agathiĩ na mbere no akaiguaga ona cancer mwaramenyeka ĩ stage nene mũno. Ĩthiĩte mũno tondũ nĩ akirire na akĩhingara na akorwo nĩ affect nginya performance yake thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, e mũtumia wake rĩ, akarehe bunjo mũno nĩgetha rekorie ũndũ. Rĩu akamenyeka hĩndĩ athire mũno tondũ ndenda ndenda gũ seek for help. Na mathĩna maya mangĩ namo marauga mũndũ ena stigma ya atĩ nderoria ũteithio tondũ njuge arũme othe nĩ Gor Mahia. Rĩu akira na thĩna wake akorwo kĩ mũndũrũme na ũcio nĩguo watũma andũ makue kĩo kĩũndũrũme. I want to die like a man. No ũkuaga hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathũkĩte na magathira. Ũkaharaganĩria. Ũkaharagana ũkona mũndũ ũcio nĩ aharagana narua mũno tondũ nda acknowledge thĩna wake. He kĩndũ agweta kĩa bata mũno, accepting or acknowledging. Okorwo maũndũ ti mega ũga ti mega. Okorwo mũtũrĩre nĩ wacenjirie, cenjia na mũtũrĩre. Wakorwo wĩ mũrwaru thiĩ seek medical help. Na to nginya ũkorwo wĩ mũrwaru. Gũthiĩ thibitarĩ nĩ check up nĩ mũndũ akinya mĩaka ĩngĩ nĩ endaga gũkorwo agĩthiĩ every year. Ona mental health gũthiĩ gwĩ mũndũ wĩtagwo therapist. To nginya ũkorwo wĩ mũrwaru mũtwe nĩgetha ũthiĩ gwĩ therapist. No ũngĩona maũndũ ma kũruta ritũhĩra rĩ, thiĩ he therapist na agũthikĩrĩrie na agũteithie kũbanga mũtũrĩre waku ũcoke kĩ ũcoke normal. No arũme aingĩ matiendaga gwĩka ũguo tondũ matiũmbĩtwo he kaũndũ ka na this is not creation, it's nature. The we are cultured. Nĩ mũrerere na Mũrerere, environment. Arũme matiaragia mathĩna mao na koguo akira naguo. Ũhoro wa kwaga rĩrĩ understanding tondũ na no nyende arũme ũmũthĩ mathikĩrĩrie na maigue. Therapist rĩ to mũndũ tu o ũguo, o ũrĩa we ũthiĩte cukuru ũgathomera ũndagĩtarĩ, ũgathomera how to be a journalist, ũgathomera gũkorwo wĩ engineer, therapist nake athiĩte kĩrathi agathomithio. Koguo ũgĩũka gwĩ therapist rĩ, ndũroka atĩ no kwaria tu mũraria. Nĩ mũndũ ũthomithĩtio ũhoro ũcio. Nĩ twaguo nĩ gũkorwo tũkĩreka andũ makorwo makĩmenya bata wa therapist. Ũyũ nĩ mũndũ ũthiĩte kĩrathi agaikara thĩ agathomithio. Na ngwenda to acknowledge that eke tuge harĩa tũkinyĩte ta bũrũri rĩ, ti ũndũ wĩna raithi tondũ it's not easily accessible nginya, oh, fine, thibitarĩ cia thirikari mekuo, but of course nĩ ũndũ wa nĩ andũ aingĩ rĩ, they don't see. Ngwenda twambe tũikĩrie tondũ ndona mathaa maitũ me hakuhĩ gwĩka atĩ tũgĩcokerie tũrie atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ũngĩka, coping skills iria we mwenyewe ũngĩhe nĩgetha ũmenye tuguo njugire ti kwe ũkaigua hapa kuna mahali kuna kashida tondũ ti hingo ciothe ona ithuĩ rĩ kaingĩ tũthiaga therapy nĩ wonaga ai wĩkaga balance ya cia maguta. Ona matiraingĩrana. Therapist. Therapist nake aranjĩtia ngacindana. Because it's not free. O toguo ugire rĩ, na harĩa tũrĩ ta bũrũri rĩ, it's not, those services are not freely available. Na koguo nĩ tũgũkinya na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kũndũ gwĩ ciĩ free, but no nginya tũmenye atĩ as a person ingĩhota atĩa gwĩteithia tondũ ona nĩ njũĩ mbara ĩno tũrarũa nayo ya njohi nyingĩ, if we go back kĩhumo kĩayo nĩ mathĩna ma meciria na tũtingĩaga ku acknowledge ona thĩna poverty nĩ ĩcangĩire mũno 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 makĩria. Koguo tũgĩcokirie twĩyũrie atĩrĩrĩ, self coping skills iria mũndũ angĩkorwo agĩkĩhe. Thiĩte na mbere na kwaria bata wa athuri kwĩitũrũra na kwaria na kũruta maũndũ. Twĩ mweri-inĩ tũra shed ũtheri mũno hakinya nĩ men's mental health. Njugire angĩkorwo he andũ a bata thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na thĩinĩ wa thĩ nĩ athuri, na tũtingĩtuĩka tũra lose arũme kũrĩ na to nginya makue, nĩ mũndũ nĩ akuaga wĩ muoyo, nĩ ũthire njohi-inĩ, nĩ ũthire kũndũ kũngĩ. Koguo nĩ tũkwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma morĩre kũu? No tũkwamba gũikĩria na tũgĩcokereria njokerie na cekeri ngũnengerie ciringi. 100 kana ciringi 300,000 harĩa thĩinĩ wa Mpesa paybill nĩ ya 137171 account mtwandĩke ndemwa K na ciringi 99 nengeria ahotani erĩ kana atatũ I mean mũhotani wa gatatũ kana wa kana harĩa thĩinĩ wa 137171 account nĩ kwandĩka ndemwa K na gwĩkĩra ciringi ciaku 99 ke twambe tũikĩrie tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti tondũ ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. This is GoTV, and right here is where you can catch the brilliance of Mbappe, the scoring power of Kane, Ronaldo's, and all of the greats fighting for the glory to be crowned the kings of Europe. Don't miss the unbeatable action of all 51 games of Europe's biggest football event live on Supersport on GoTV and GoTV Stream. The Euro 2024 live. That's GoTV for you. Love it. Kameme TV tũgũtuĩkanagĩria nduma nĩgetha wone ũtheri. Mwĩrori wa Kameme TV rĩu ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũturagia iru akahoya thĩna. Kũu nĩ kuongorereirwo nĩ maũndũ maya mothe. Nĩkĩo Kameme TV tũtambũrũkagia guoko gwa tha tũgakũnengera kĩande gitũ ũkarĩrĩra ho ũkeitũrũra na ithuĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũkũgiria maithori kĩrĩa gĩkũritũhĩire tũkahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Niĩ nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩ guoko gwa tha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ Mũthee Kĩengei guka wa Nairobi agakũnengereria kĩande gĩake ũkarĩrĩra ho. Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa ũrĩa ũkaiga yanjĩkire rũrũ kĩhingo nĩkĩo gĩtigarĩte. Nĩ guoko gwa tha na Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũrurumo wa kĩgoco nĩ cama wa karingaringa ndarama ona ciĩgamba. Ũka inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ na kiumia cianda thaa 7 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesũ, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũgagĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV nĩ mũthenya mwega wa Wednesday na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ maũndũ marĩa tũrarĩrĩria na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ nĩ megũkorwo magĩgĩteithia mũndũ ũmwe tondũ ririkana itemi ritũ ithuĩ twahota gũkorwo ũteithio ũrĩa tũngĩkũhe nĩ kwaria nĩgetha tũhe ũtheri twarie maũndũ na tũkorwo tũgĩkĩgayana koguo nawe ririkana wĩna kaũndũ ũngĩteithia na ririkana kũrĩa online no ũtwarĩrie na no ũkorwo ũkĩũria kĩũria gĩaku ngagĩkuona na no ũgayane na mũndũ ũcio ũngĩ no nĩ ihinda rĩega ndĩkĩnengerie mũhotani witũ cekeri ciake harĩa thĩinĩ wa Mpesa paybill nĩ 137171 account name nĩ kwandĩka ndemwa K na gwĩkĩra ciringi ciaku 99 ngakũnengeria ciringi 100,000 ciringi 300,000 na bonus of 10,000 Kenyan shillings iria tũranengeria mũhotani witũ either wa gatatũ kana wa kana na twĩna wa gatatũ na nĩ wega ndĩkĩmũnengerie cekeri ciake egwĩtwo atĩa egwĩtwo rĩrĩ Gloria Wairimu akĩhotania 300,000 Kenyan shillings. Gloria wĩ mwega? Ĩĩ ndĩ mwega. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kĩrĩnyaga Kagio. Kagio kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru no heho. Heho ĩ kũndũ guothe nĩ matĩte mũno rĩu nĩ June. Nĩ umagarire kwĩhang'ia? Ĩĩ ndĩ wĩra-inĩ. Nĩ wega. Nĩ wakĩgeria harĩa thĩinĩ wa 137171. Ngeretie mũno. Nderwo nĩ wehotana ciringi 300,000 wĩ mũhotani witũ wa gatatũ. Ngai mwathani, thengiũ mũno. Nĩ niĩ. Ĩĩ nĩwe Gloria Wairimũ, kana tiwe wĩtagwo ũguo? Nĩ niĩ ma. Yes, Ndũraga njiguaga andũ nĩ macindaga, makahotana, rĩu mũthenya wakwa nĩ wakinya. Yes, na ũgĩtinde wega na ũgĩkenere cekeri ciaku. Thengiũ mũno. Asante sana. Thank you. Alright, na ithuĩ tũgagĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka maũndũ marĩa mara affect arũme. Nĩtwahutia ihiko na mathĩna marĩa mokaga na ihiko na kaingĩ tuona kwaranĩria communication nĩ ya bata mũno makĩria. Na rĩu ngwenda tũke he rĩrĩ, eh, nĩ mwanaigua atĩ mwanaume ni pesa. Mwana he ingĩ wigaga ni kajasho. Kĩu mwanjĩraga atĩ ĩtagwo atĩa ya mũndũ mũndũrũme tarĩ mbia nĩ akinyaga menopause na ihenya. Na rĩu rĩ ũrĩa kũhana rĩ, na ndiũĩ, I don't know why for some reason kwĩna mĩeke mĩingĩ ya atumia kana mũtumia nĩ atuĩkĩte very empowered. Women nĩ tũrathondeka mbeca, women are earning money, tondũ ona arĩa arĩa hihi me single, arĩa marethwo, ũrekora mũndũ hihi nĩ ũrakorwo na wĩna kakari gaku, you know, ndũrathiĩ na Nĩũgũrĩte magũrũ kamũciĩ. ta mahiũ, ena mũndũ ũcio nĩ ekomboreire ona nĩ agũrĩte nginya nyũmba yake. Rĩu na gũtuĩkaga mũndũrũme wĩra wa rĩrĩa a provide Mũndũrũme rĩrĩa useful ona kaingĩ nĩ wĩra gũikara ndumainĩ atarĩ arakinya nĩgetha amũkore nĩgetha acenjie acenjie ngirobu atuĩke nĩ araigua nĩ arabataranĩka. In fact tũkĩaria nawe friend njĩraga kaingĩ na ndikwenda kũheana example ĩno no athuri arĩa kaingĩ mathiaga kũmbana na nja nĩ tondũ nĩ maiguaga nĩ marabatarwo nĩ mũndũ ũyũ, they are needed. Mũndũrũme wa thaa ici ekũndiriwo atĩa na mũtumia ũyũ empowered? Empowered. Ũyũ thĩna rĩu ti mbeca, you know, no megũikarania atĩa basically? Gwĩciria mũndũ ũcio no nginya etĩkĩre hĩndĩ ĩrĩa mũtumia atuĩka empowered atĩ nĩ empowered. Na definition ya ũndũrũme traditionally ĩkoretwo ĩ provider. Provision, yes. Koguo okorwo value yaku ĩkĩte harĩ provision yaku harĩ family ĩyo na nĩ gwacenjia mũtumia nĩambia kũ earn more gũkĩra, no nginya ũkinye handũ wĩtĩkĩre na wĩ adjust. Gũtuĩkaga atĩ arũme matiendete gũikarwo nĩ atumia ao, no gũtirĩ mũndũrũme ũ succeed ataikarĩrwo nĩ mũtumia wake. Ĩtĩkĩra gũikarĩrwo nĩ mũtumia waku Gũtirĩ mũndũ na, na ataikarĩirwo. wĩtĩkĩre kwĩ adjust na weherie ũhoro wa gwĩtua atĩ value yaku yumaga na gũkorwo atĩ you are the provider, tondũ maũndũ macenjagia na no macenjie. Nao atumia nĩo ngwenda kwaria ihinda rĩrĩ mũno, tondũ money and power citwaranaga hamwe. And money and power are sexy. Na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia kũgĩa mbeca aigua empowered na akaigua nĩ atuĩka inflated. Na kũrĩ atumia matahotaga kũhe athuri ao chance hĩndĩ ĩrĩa mũthuri acoka thĩ hanini. Mũthuri no a provide mũtumia wake hĩndĩ ĩrĩa atarĩ wĩra na amũhe irio, amũrĩhe house rent, amũhe nginya mbeca. No when it comes to vice versa, atumia aingĩ nĩ manogaga narua mũno. Akũhe mbeca na provide maita merĩ matwarĩhe rent, akambia kwaria ũru nginya akona ũkĩrĩa wana mũno, akariũka ndamenya kũrĩa ciumĩte, ũrĩa ũratanuka kũrĩa aratanuka nĩ kũrĩa ciumĩte, na mũthuri ũcio akaheo pressure nĩ mũtumia na akinya hau ego yake atuĩka injured, na mũthuri ũcio atuĩka injured ego yake nĩkĩo wonaga magĩthiĩ kũrĩa maũndũ-inĩ mangĩ, either orĩre njohi kana othe another safe haven harĩa angĩthiĩ kuona ũhurũko Harĩa wake. iguaga nĩ arafa Nĩ arabatarĩka ta mũthuri nĩ ego yake nĩendaga kũmenyererwo na ĩgĩtuĩka injured nĩ gũthũkaga mũno, na koguo definition ya kĩhiko na nĩ kwenda ĩmenyererwo mũno, tondũ kĩhiko twahika nĩ tugaga atĩrĩrĩ, tuonaga maũndũ mothe in common, mathĩna maitũ, mathirĩ maitũ, mbeca citũ ciothe nĩ cia family, no gwatuĩka atĩ mũtumia nĩ akuoya ta mũthuri atuĩka useless tondũ ndara provide na amũthigithe, nĩ woraga mũndũ ũcio ego, na ego yakua ona kũrĩa kũngĩ gũtirutaga wĩra. Citwaragwo hamwe, nĩkĩo wonaga ĩ mũthuri ũtarĩ mbeca acoke nake mũtumia ambie kũmũtwara ũguo, kũrĩa kũngĩ gũtingĩruta wĩra, nĩ kwahora na mũndũ ũcio nĩ aikio nja, nĩ athinĩkanio na nĩ ekũrĩa nginya ũnyui-inĩ wa njohi. Nĩkĩo ona mũndũrũme ũrana mbeca nyingĩ mũno ũrarĩ wĩra mwega na kĩrathi gĩake, rĩu aranyua kumi kumi ĩrĩa angĩ afford, tondũ rĩngĩ ndaikare sober nĩ kũrĩra mathĩna make. Okay. And it Yes, is, yes. It is so unfortunate. Mũthenya wa ira, ũyũ ira rĩrĩ rĩathira, ndĩna mũndũ ndĩratũmĩirwo mũthuri akoretwo agĩ provide for his family maũndũ mothe, but ara lose wĩra 3 months ago. Mweri ũyũ araremwo nĩ kũrĩha rent. Mũtumia wake aroire indo Aija. na aroya ciana ciao inya. Ngai. Arora arathiĩ gwa sister yake. Tondũ nyũmba ndĩnarĩhwo. Mweri ũmwe tu. Uga atĩ ndingĩhe mũndũrũme irio. It is so, it is so unfortunate. It's very unfortunate. It is so unfortunate tondũ wa rĩrĩ mũthuri ũyũ akoretwo arĩ faithful gũprovidera family ĩno no nĩ tondũ wa mweri ũmwe wamwĩka kĩga- gĩko ta kĩu in fact mũthuri ũcio ũngĩtũmĩrwo arathi arabangĩte gũthiĩ kwĩyũraga Ũi. na ndĩramwĩra no ndũngĩyũraga nĩ tondũ wa mũndũ wathiĩ gũkenerera maica kũndũ kũngĩ nawe ũnine mũtũrĩre waku your wife is enjoying life kũrĩa arĩ nawe ũrenda kwĩyũraga you should always come first na ũguo ngwarĩria athuri ndĩmere always put yourself Mwĩige mbere. first It is very wĩige hau mbere before ciana ciaku na mũtumia reke mokage ũngĩkorwo nĩ gũkinya handũ ũhane atĩ no ũtuĩke nĩ ũkwĩyũraga nĩ ũndũ wa mũndũ wĩige mbere na wĩgie na kĩndũ Choose gĩtagwo you. self care love yourself wĩyende do you know it is very hard kwendwo ũngĩkorwo ũteyendete Wĩyendete. Mm. and so it starts with you we wĩige hau mbere wĩyende nĩgetha nginya orona ithuĩ na gũkũ nja rĩ tũhote gũkwenda no ũteyendete tũtingĩhota gũkwenda orona ithuĩ and so reke atumia tafadhali athuri athuri create that home gũkorwo a safe environment atĩ mũthuri aima na kũu nja na ma stress make nĩ egũka handũ angĩhorera Atĩ nĩ ararong kũinũka. ĩma ndagakorwo gũkinyaga ikũmi akoria mwathani ngai ikũmi nĩ yakinya ningĩ na makĩria tũcoke thuri a mĩaka mũciĩ. 40 eh? Atĩ? 45 and above 40s Kwambata. eh? Rĩrĩa Tondũ- rĩu kĩrĩ- mwanjia kwambata kĩrĩma Ĩĩ, kĩa tondũ nĩ muonaga mũtũrĩre nĩ ũrathiĩ wĩkunderete retirement nĩ ĩroka rĩngĩ ndũrĩ ũra achieve Well. ũgĩthiĩ to 50 ũguo mũndũ ũcio akoragwo akĩruta wĩra 24/7 meciria mara on, on overdrive Yeah. akehũrithania na no self care agagĩra ũkona mũndũ ũcio nĩ erekereirie na ũngĩrora rora thogithi cia arũme aruta kĩratũ nĩ cikũnunga na atumia amwe ũkona mũtumia wake nĩ mũthaka mũno nĩ smart no mũndũrũme ekire atĩa Nĩ arekereirio. Ti kwaria ũhoro iria ingĩ tondũ nĩ matiĩroraga ona kũrĩa mĩrĩre yao ĩgakorwo ĩkorwo ĩ mĩũru mũno Right. na ũkona mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa mĩrimũ yoka nĩ agũthagwo tondũ mũndũ ũyũ Kata akiuga atĩ rĩu thikũ ici arũme nĩo maregũrĩra kamande na nyeni iria cia kienyeji. ĩni na ũkagera handũ ũkanyua thubu ũkainũka wĩna wĩna Ĩni, hinya na ujipawa na ũnjipawa ũngĩaga kwĩrora rĩ nĩ ũgũthĩnĩkana tondũ nĩ ũhacũrire mũno ũkĩinũka mũciĩ wĩna stress eh, nake mũtumia angĩaga kũ understand harĩ maũndũ marĩa ũragerera nĩ agũtuĩka wa gũthĩnĩkania na wage gwa kũrĩra na wathiĩ kwĩ arũme arĩa angĩ nĩguo mũtira connect mwarie maũndũ ma bũrũri na siasa na Ĩĩ, na mĩbira. na ũrĩa ma- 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 mĩbira mũbira. mĩbira Ĩĩ. na wĩna mathĩna maku Yeah. ũkona mũndũrũme ũcio nĩ agũkua na kana aingĩre thĩinĩ wa maũndũ ma nĩ- behavior ingĩ ciũkaga Yeah. cia kũrĩa reality twarie eh, tondũ ndereti ĩno twaria ũhoro wayo nĩ ndĩramenya nĩ tũgũkorwo tũkĩarangia kaingĩ na kaingĩ na kaingĩ tondũ we are Africa na tũigaga etagwo atĩa aigaga Africa is our business ũguo maũndũ maingĩ rĩ Ĩĩ. it's foreign Yeah. tondũ ta rĩu kũigua mĩrimũ ya meciria na nĩ njũĩ ta rĩu nĩ yakoragwo ho kabere tondũ ona andũ nĩ merutaga muoyo but ũkona nĩ nĩ ũndũ warĩ mũgiro mũno he andũ nginya mateagwo ona thaa ici he kũndũ mũndũ angĩruta muoyo ona ndangĩthikwo ona kanitha nĩ tũthiĩ twacenjia liturgy itũ ya gũthika andũ mũthikaga na tondũ black mũndũ clothes ũrĩa wĩyũragĩte harĩ ũrathikagwo I na remember. nĩ ndegana na ũhoro ũcio mũno tondũ No, I as- experienced it. My dad Yeah. was buried like that. Eh, which is very bad Yes. tondũ tũmaga stigma ĩgĩa kwĩ family Yes. na mũndũ ũcio mũndũ ũreyũraga ti mũndũ nomo gũtirĩ mũndũ mũndũ nĩeyendete mũno mũndũ agĩkinya kwĩyũraga he kawaya gatuĩkire handũ mũndũ ũcio ti nomo nĩ mũndũ mũrwaru na koguo agĩrĩirwo kuoywo ta mũndũ agũthwo nĩ accident kana mũndũ arorire mũrimũ ararwara arakua tondũ nĩ mũrimũ enaguo Yeah. gũtirĩ mũndũ ũrenda kwĩyũraga and i think that is a, a message to the church Kwĩ kanitha, we yes. need to change that we need to stop tũtige gũ stigmatize families arĩa makuire andũ meyũragĩte tondũ actually you are the ones to blame tondũ mũngĩa no ũtute mũndũ wĩna thĩna mũmũteithie In fact, ona nĩ gũthaithana kaingĩ mũthaithanaga mũhote gũthikĩrwo mũndũ wanyu. Ĩĩ. nĩ ndĩ ndathiĩ gũthika mwanake ũyũragĩte Yeah. na ndathiĩ kuo tondũ nĩ kanitha yakwa icagi kwao nĩkuo twahoete kanitha rĩ athuri matietĩkire gũka Yes. na andũ makĩrega kũ participate ũkona maraikara kũ nĩ macũthagĩrĩrie tondũ mũndũ ũcio nĩ etarehe kĩũndũ stigma ĩyo nĩyo twenda kũnina thĩinĩ wa mĩciĩ tondũ family ĩyo nĩ enda care nene mũno Yeah. tondũ nĩ matuĩka stigmatized tũtige gũ stigmatize family already stigmatized nĩ tondũ wa Ĩho, yeah. yeah which I think we need to Eh, but I also think nĩ wega pia tũkorwo tũgĩ send awareness kũu nja twĩre andũ atĩrĩrĩ Atĩ mũrimũ wa meciria no ta mũrimũ ũrĩa ũrĩa ũngĩ. Yeah. Ũrĩa ũrwaraga malaria ũgathiĩ thibitarĩ, noguo warwara meciria ũgathiĩ, nĩ mũrimũ. So ti kũrogwo na ti ngoma. Aca, ĩtĩkĩra Generational atĩrĩ- curse. Ĩĩ, there is no generational curse. Ĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrwara ndĩ mũrwaru, o ta ũrĩa mũndũ arwaraga typhoid, agathiĩ thibitarĩ, akerwo ũũ no ici nĩcio ũkũnyua ũhũthĩre na ũkahona. Ona mũrimũ wa mũtwe warwarwo, nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ na ũrigitwo na ũtuĩke wa kũhona. So we need to send that awareness, andũ mamenye atĩrĩrĩ, mũrimũ wa mũtwe ti atĩ nĩ twĩtaga andũ agũrũki. Ĩĩ. Aca, nĩ mũrimũ o ta ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa ũrarwara malaria na mũrimũ ũrĩa ũngĩ. Of course nĩ ĩrĩ mĩthemba mĩingĩ. Yes. Na nĩ tũrĩoka rĩu haha twarie ona symptoms. Ta rĩu Yes. he wonaga mũndũ ndarĩ ũndũ arenda, ndarenda kũruta wĩra na ararĩ mũruti wĩra, ndarenda gũkĩra, mũndũ ũcio ndarenda gwĩthamba na kũrĩa. Icio nĩ ndariri imwe. Na bottom line ũkona aresoothe na njohi. Na ngwĩra twarie ũhoro wa rĩrĩ bado kwĩrwo hoya hoyai mũno. Nĩ kũrĩ o mũndũ e role yake. Kanitha ĩthake role yayo, psychologist na psychiatrist marute Marute wĩra wĩra wao, wao. Na thirika o mũndũ arute wĩra wake, ti gũtindĩkĩrĩria mahoya. Na no mega. Ndiraregana na- Mahoya nĩ mega, ndũkanda like ndũkanda mahoya. Tondũ kanitha nĩ rĩũrĩro rĩega mũno harĩ andũ. Tondũ kanitha ndĩkũheaga tu mohoro wa mahoya. Nĩ kũheaga support system ya andũ mũngĩaria. Ta rĩu jumuiya na mĩaki na district. Nĩ kũndũ andũ mathiaga maka interact, mũkaranĩria na andũ arĩa angĩ, na mũgacukia na bond. Mũkona thĩna ti mũnene mũno. No hĩndĩ ĩrĩa mathĩna maingĩha ma mental health rĩ, nĩ wega kũ diagnose wega na ũkariba mũndũ harĩa angĩona ũteithio. No mahoya rĩmwe matigũkũ, nĩ magũteithia tondũ Ngai akĩrĩ na hinya wothe. No mũndũ wĩna thĩna wa meciria, psychologist marĩ kuo na psychiatrist. Reke tũ refer andũ acio, na andũ acio nĩ available. Na thibitarĩ imwe cia thirikari cira offer very minimal fee. Wathiĩ wakora psychologist na ũgekwo counseling. Na ũkaheo therapy yaku. Na marĩ kuo aingĩ. The only problem is that our society ndĩra embrace ũhoro ũcio wega biũ. Atĩ mũndũ no athiĩ na athondekwo. Tũrauga andũ nĩ kũrwara na angĩ tũgatua nĩ ngoma menacio kana nĩ kasi thĩinĩ wa family. I think we need to address that. But church is very important. Nĩ gũthwa gũthondeka community ĩyo. Community ĩyo ũrathiĩ waikara na athuri angĩ a kama. Mũkaranĩria nao ũkaigua na nĩ wega fellowship, tũmĩe fellowship kũina na kũhoya. Fellowship nĩ kwaranĩria na kũrĩanĩra. Mũkũrĩa kaburi na andũ a kama, mũthuri akauga niĩ gwakwa kũhana kana akauga aroria neighbor. To to nginya ũrie kiuga nĩ ũroria. Mũndũ ũragia on behalf of the neighbor. He mũndũ ũngĩ njũĩ ũragera kĩũndũ kĩhana atĩa. Mũgagĩtakũ mũkainũka ũhonete. So that church gives that support Support. system. Yeah. But when it comes to mental health, no we have to realize we have psychologists and we have psychiatrists who also play a role in the mental health. And we have to refer andũ kũrĩa mangĩona ũteithio. Yeah. Nĩ wega. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tondũ nĩ ndereti tũngĩaria gwa kahinda tondũ ĩna maũndũ maingĩ mũno mũno ĩkuanĩtie thĩinĩ wamo. No mũndũrũme wĩ hau ũraigua na to nginya ũkorwo wĩ relationship-inĩ kana ũhikanĩtie, tondũ to njugire matĩna nĩ maingĩ, even teenage boys nĩ maragerera maũndũ, tondũ maũndũ marĩa mangĩthũkia teenage ndarĩ amona rĩngĩ, ũra experience life hĩndĩ ya mbere. What ũngĩra mũndũrũme o wothe atĩa kuma kamwana karĩa kanini all the way in terms hakinya nĩ kũgitĩra mental health yao? Ingĩenda kwĩra arũme ma work towards achieving indo igĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre, nĩgetha makorwo makĩmenyerera meciria mao. Na kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo thayũ wa meciria. Thayũ wa meciria ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai, thayũ ũrĩa ũtangĩgũrwo na indo cia thĩ ĩno. And so it is important ũkorwo ũkĩrũĩrĩra gũkorwo na ũhoro ũcio wa thayũ. So anything that is trying to steal away your peace, stay away from it. Kĩndũ gĩothe kĩngĩkorwo no kĩende kũiya thayũ Thayũ waku, waku, ũgakĩũrĩra. Kĩndũ gĩa kerĩ, work towards achieving or creating your own happiness. Gwĩthondekera gĩkeno gĩaku. Rajipe mwenyewe. Ĩĩ, we mwenyewe. Sometimes nĩ njĩraga andũ niĩ, nonsizi, wĩyoe wĩtware coffee. Thiĩ wĩikare hau ona ũngĩtia igĩrĩ. Kombe igĩrĩ, ũgakunde gĩkĩ. Gĩũka na hehu. Ũgakunde gĩkĩ kĩngĩ. Ĩĩ, you create your own happiness. Because sometimes maũndũ marĩa maratũhinyĩrĩria ũgakora nĩ twaingĩra thĩinĩ wa kũgĩa na thĩna wa meciria rĩ, nĩ tondũ twaraũire andũ nĩo matũkuagĩra. Tũcwici twa ikeno citũ. Ikeno. Atĩ we nona thaa ici mũirĩtu ũrĩa wĩ harĩa angĩamua nĩ tũkũgĩa na nduma haha, he kanyamũ ke harĩa tio kũhutia nginya eroreri mathiĩ kuona nduma gũkũ, nĩwanyita? And so we have allowed sometimes andũ makorwo matũkuire gacwici ga gĩkeno. No, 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 gĩkeno gĩaku kĩ within you, kĩ thĩinĩ waku. Koguo create your own happiness, ndũgeterere ũthondekerwo nĩ andũ, wĩthondekere gĩkeno gĩaku. So maũndũ macio merĩ weka, kũgĩa na thayũ, kũrũĩrĩra thayũ, na ũhoro ũcio wa gũkorwo na gĩkeno, wagĩa na indo icio igĩrĩ, icoka igakũhe kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, wĩyathi kana freedom. Reke ngwĩre, thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ũtarĩ na wĩyathi na freedom, ona ũgĩe na indo cihana atĩa, gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ. Na ona ũtarĩ na kĩndũ, no wĩna wĩyathi na freedom, you can go very Na far. wa gatatũ ũtanariganĩrwo, nĩ wega kũria ũteithio. It's Ask for okay help. to seek for help. Be vulnerable. Maũndũ mathũkũga ti mega, etha mũndũ mwarie nake, etha mũrata ũcio waku mũnyuaga nake kana mũceraga nake, no mwĩre maũndũ, mũhingũkĩre ngoro mũndũ ũcio trustĩte. Ndũgakue wĩ ika, tondũ arũme aingĩ marakua marĩ ika nĩ tondũ wa kwaga gwĩtia ũteithio. Just speak out your problem. Wethe kũndũ safe, wakorwo ndũngĩona, wethe psychologist kana counselor, kana ũthiĩ kwĩ mũhunjia wa kwanyu. Ndĩmeraga mathiĩ umburi. No kamũndũ onaga niĩ ndagĩthiĩ umburi, no kamũndũ onaga padre na harĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Mwena ũrĩa ũngĩ no ya kũmenya it's okay to ask for help. And it's never too late, tondũ kaingĩ mũndũ aiguaga ta maũndũ mathiĩte mũno, but it's never too late. And also it is important andũ mamenye it is okay not to be okay. To be okay. It's okay not Hĩndĩ to be okay. Ciothe ndũrĩkoragwo wĩ Wĩ sawa. Sawa, ĩtĩkĩra hena hindo, by the way, mũtũrĩre ũrĩ kũihinyaga. You see, ũkĩrora mũtũrĩre na ango ĩyo, ũkamenya atĩrĩrĩ, atĩ hena hindo mũtũrĩre ũngĩhihinya rĩ, ona rĩrĩa rĩu ũroka gũkũhihinya, ũrĩkoragwo wĩ sawa, tondũ nĩ ũkoragwo ũĩ atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũyũ no ũrĩ hinya. He kiugo nyendete mũno thĩinĩ wa Na tũkĩrĩkia, wa ibuku rĩa Johana 16:33. Jesu Kristo arairie arutwo ake akamera atĩrĩrĩ, "In this world," thĩ ĩno, "nĩ mũgũkorwo na mathĩna na mathĩna na maruo." Mĩnyamaro. No nĩ nyendete ũrĩa arĩkĩrĩirie, akigire atĩrĩrĩ, "Be of good cheer, I have overcome the world." And that alone yagwo nĩ gũtũhe mwĩhoko. Wow. Ĩtũhe mwĩhoko. Tũngĩkuona kũ, Dr. Yes. Love? Ũngĩenda gũcemania na niĩ, ũngĩthiĩ kũrĩa nyenda-inĩ, ũthiĩ Facebook wethe Willy Kinyash, nĩ ũkũnyona. Ũngĩthiĩ YouTube wethe Willy Kinyash Dr. Love, DRLOVE, nĩ ũkũnyona. Instagram, kũu guothe nĩ ũgũtuĩka wa kũnyona. Willy Kinyash, so you can connect, tũthiĩ na mbere na gũthomithania. Rev. Ona niĩ nenda-inĩ nĩ kũnyona Reverend Daniel Njeru Wachira, Facebook, like the page, na ũngĩ inbox nĩ ngũcokeria, na nĩ ngũ cancel na online. I do that also, and I'll be able to work with you. Ona ngũhoere to kũ cancel gwika, we can also pray with you. Kaingĩ ndĩrona mũndũ angĩ, andũ magetha counseling, wĩragwo no ũthiĩ at least kwĩna mũndũ wĩna wĩtĩkio, tondũ sometimes they go hand in hand, tondũ ugaga nĩ itukanaga. Koguo kaingĩ nĩ ũragia therapist waku, aiye ndĩmũragia, "Are you a Christian?" Yes. Akamũria, It is "Nĩ ũiguaga important. Gĩkũyũ?" He mathĩna mangĩ no nginya ũmatarĩrie Na Gĩkũyũ. Ona mahoya rĩrĩa watindĩkwo, ai wĩra Mwathani hatũkwaria Gĩkũyũ. Koguo nĩ wega, nĩ ndangatho mũno nĩ Asante. gũka. Na niĩ ona tũkĩrĩkia nguga atĩrĩrĩ, arũme meyende, please. Jipendeni. Ĩĩ ma. Gũrai thogithi, mwĩgũrĩre iratũ, mwĩgũrĩre nguo icio ingĩ, tondũ mũtũrĩre ũrĩa ũhana nĩ wa kũnyari, nĩ wa mathukathukanio. Koguo no nginya mũndũ e Na prioritize. atumia metĩkĩrie athuri mathiĩ kwenjwo makamacanjwo, nĩ riricaga stress. Makaba nginya haha. Ĩĩ. Nginya haha. Makahurwo Kũu ta kũngĩ rũboyo. mũtũthiĩ ithuerĩ. Ĩĩ, memetĩkĩrie. Kũngĩ tũthiĩ ithuerĩ. Alright, nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Reke tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mathaa, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ. No nĩ wakĩigua nĩ ndereti njega mũno makĩria, na ndĩgathirĩre haha. Ũngĩona mũndũrũme ũra struggle hau, kana wĩ mũtumia wake, kana wĩ sister yake, kana nĩ mũrata waku, ũrona nĩ acenjetie, nĩ anjia kũmoca mwĩrĩ, nĩ anjia kwaga kwaranĩria na andũ, nĩ anjia kũnyua mũno na ndaranyuaga, kana nĩ anjia gwĩka maũndũ, nĩ wega tũkorwo tũgĩtirithania mũtũrĩre-inĩ when we are friends, tũgaikara twĩ very observant, tondũ njugaga gĩtogero gĩa thĩ ĩno gĩ cama, huku lazima tukaekae tukure kitoweo. Tũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ, tũkwaria ũhoro wa mũthenya kana the day of the African child. Mũthenya ũcio nĩ ũroka, na mũthenya ũyũ ũkoragwo ũgĩ Kũrora mwana wa Africa, na tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo, education for all, na mũno makĩria makaiga the time is now. Koguo tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Peter Irũngũ nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria tũgũtigĩrĩra atĩ mwana wothe thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa na gũkũ gwitũ Kenya nĩ agĩa na gĩthomo. Nĩ maũndũ marĩkũ tũreka gũtigĩrĩra atĩ to gĩthomo gika nĩ gĩthomo kĩgacĩru, tondũ ngwĩraga gĩthomo nĩkĩo gĩkoragwo gĩkĩiganania andũ othe na gĩkamahe mĩeke ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Koguo ikara thĩinĩ wa mũtambo irĩkereka rĩrĩ rĩũkĩte tũnyitanĩre na mũndũ Peter Irũngũ Ndung'u, nĩ Principal Children's Officer kũrĩa National Council for Children's Service. No mbere ndaya twambe tuone mbĩtĩka cia mũbira ũrĩa iragĩtabanirio, tũgĩcokereria twarĩrie maũndũ mau, ndũkae gũthiĩ haraya.